gwenda tiriri muririkane na muno ate Sunday ni twari guku kanitha-ini, and we had the biggest and wonderful moment. Praise team wito magitutongoria praise and worship, na rira ndokire ndaigira ndakorire mudura wainaga ni Kate na keina muno na wendo muingi na kwirutira kuingi, na muthenya ucio ni ekire undu atemenyerete gwika tondu heroboro rainire akiuga gatwekaniria gatakati-ini karaika agithiururuka haha nginya thi kiambata nginya haha, na toguo ndanengerwo microphone we niwe waigire thi nigetha ndugame thii na mbere kuruta igongona ria gutungata. Ningugatha Ngai tondu Kate ainuka na kirara na rucini rwa tene mahinda ma thinacara cia rucini akigĩa na some complications, na thutha wa kindu ta ithaa na nuthu agithii kuhuruka na aria atheru. It's a very sad day for me, a sad day for me as a father. It's a sad day for me. As a father, a sad day for me that I have lost a big star, a great star, a minister, Kate or Nicholas. As a father, ni ihoraine na muno hari nie, ni ihoraine ne muno, no ne gwitikia ni tukuhoyanira oro ithuothe na twiyumiririe. Pole muno praise team, ni njoe ruo ruria ruri ngoro-ini cianyu na kieha kiingi ni undu wa gukorwo muruna wanyu umwe wanyu muratungatira na kihinda inene ni atutigite. No ndura munene ni uyu, gutiri undu mwega tocio Ngai ahotithirie Kate oke kanitha atari murwaru na inuke ari tari o murwaru, na gwakia rucini Ngai amwite atano mundu ungi. Ngai ni agiririe Kate atinde Monday tondu wiki yake arikitie wega endungata ekigongona-ini na maithori maingi, na inuka no gukoma tu rucini Ngai akimwira atana tonya uru-ini o wothe, na ngetikia ti theru Ngai aramuhe kuhuruka gwa thayo, na Ngai ni akahe Kate muoyo wa tene na tene. Ngai ni agatuma arihwo maithori maria anarira. Sunday ida ndahunjagia, I found her, she was crying seated there, and I cannot tell why, but she kind of feeling she was to leave us. Eko gatha Ngai toni ahete ihinda agoka kwa mucii na ciana ciake tukahoya na tukira breakfast now Thursday ewegi, na ngimutuma kwa Bishop Mwangi yodo ordinances ciagiririe gwikwo, na nikari na Bishop hakuhita mathaa mana, na oka Sunday tigeno erariho ewegi ndaikarire wabici nake kuria na ngimuhe thakramenti theru na ngimuhoera na ngimurathima na kitikira kurianira giathi nani. Ndioi niki giatumira horo cio wikike narua guka mucii gwakwa na ciana guthi kwa Bishop Mwangi gucoka guka gukwa kamukire wiki. I think God was preparing her for a departure, and I know gukena ni aria makomete mari thini wa Mwathani na kiroho akaiga niguo makahuruke. Uguo no nguga tu gukena ni aria makomete mari thini wa Mwathani na kiroho Ngai akauga niguo makahuruke. Andu aya maikara kigongoni-ini giki mena maithori maingi tondu mena imagination korwe haha ngirugamite ha
haria ararugamaga ha thutha wakwa angire ha hagiokowa ngire haria arugamaga haho mundu othe nera misi ati tikurare murwaru na tiruthari ni ati ni kuma umite thino agathie kuria ainaga na akari uhoro waku ni haritu muno nie tabava ngiona muiritu ucio akomete ni nguritoherwo muno ria ndokeririo toro nigetha njirwo horo ucio na thutha ucio ngimukora mochari prepared kuigwo firiji. I even touched her to believe that she's gone. It is sad for me and my family na kanitha murutu ucio naikarite gwitu more than 2 years mucie gwakwa every other time athia agicokaga na murutu okire kanitha na njira nene muno uria Ngai amurehire na wira uria ararutire uhiki wake no nie ndekire na ningi muiritu ucio ihinda ria kuma covid na korirwo acokete kanitha na thutha ucio Ngai aramurehe through the ministry ya Pastor Mercy nimukuririkana ngimuyukia haha ndimureke ndimurathime kana ndimuone na aririre kigongona giki athie ahuruke emukeno. I don't know why lakini I worship God. Gugo ringi gukenari ni aria makuite mari thini wa mwathani na keroho muthiruku Ngai niguo makahuruke. Mwathani na reke ahuruke wega na araikana theru aria angi ona aria angi mana tutiga thini wa witikio. Ndani rogocwo njitego Bishop Gucakaya na nikwenda kumwariria inyuothe members aito akanitha wa priesthood ni tondu ndiramenya tu ihinda-ini iritu riria turuzite mumemba umwe witu andu aingi ni moikite uria ukoragwo wa priest team ukoretwo kuria headquarter uria utumite ngoro citu ciname ni tondu ni arikitie kuhuruka na ngaigua ni kwenda gutuma thambirambi cia macakaya kwi kanitha na kuri family nigetha ndimwire mumiririe tu na mugie na hinya nigetha tunyitane ihinda-ini riri iritu na ngirehera birambi ciakwa ndirarehe nginya cia Archbishop JJ Gitahi andu aingi ni moi ati Kate akurire moko-ini ma Archbishop no amurerete kwa ihinda iraya na Sunday ino yariho ona niwe watongoririe thiini wa kigoco na agitongoria thiini wa worship na Ngai akimuhuthira na njira nene muno.